Rĩngĩ nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mohoro, mwĩroreri wa Kameme TV, amu nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Twambe twamũkĩre matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Mtu anaona msichana mzuri anaitwa kiti ya deputy president, lakini huyu msichana ako na mwenyewe. Hii ambao serikali imetupatia namba 2, Profesa Kithure Kindiki, afadhali hii na tunajua imefanya kazi. Ambunge a gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga thirikari mbaru kũruta mũkana wa kwĩyeheria kuma thirikari-inĩ ya ũrũmwe kũngĩkinya kĩama kĩa ODM nĩ gĩgũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa president kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Profesa Kithure Kindiki. Ndiye utinda makigia Uhuru. Uhuru is happily retired, helping Jubilee, arateithia Jubilee go transit. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee kwĩyumĩria na gũtetera president wa tene Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ mwaho ũmwe wa ODM, makĩmũkuruhania na njama ya kũharagania kĩama kĩa ODM. Mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo arĩa matanyĩtwo gũgeka kĩgeranio gĩa gĩbũrũri mũthia-inĩ wa mwaka arĩ hamwe na KPSEA, KJSEA na KCSE ĩkambĩrĩria tarĩki 16 mweri ũyũ nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ mwaka oro ũyũ wa 2026. Na mawakiri, ateti na ahũri biacara mwena wa Thika kũrũrũngana magĩtetia gũthamio kwa igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie na mĩgũnda kuma taũni-inĩ ya Thika nginya taũni-inĩ ya Gatũndũ. Hatakĩrĩ ũndũ ta nganja, macio no matemo ma riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na ũtambũrũku wacio thĩinĩ wa mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Mũtambũrũko wa mohoro rĩu nĩwambĩrĩria. President William Ruto aya gwĩkora gatagatĩ-inĩ ka ihiga na handũ homũ akĩgeria kana akĩgeria kũiganania mathabu ma ũteti wa 2027, mũno ũteti-inĩ wa no ũgakorwo arĩ mũnini wake gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩu. Ũritũ ũyũ wa kĩũteti ũronekana kumana na kĩama kĩa ODM kũmereria mata gĩturwa gĩkĩ na watongoria a kĩrĩma.